Mugambo wa Murimi. Niĩ gũtirĩ kĩndũ hete gĩtĩo ta ngui, na nĩkĩo niĩ ndokĩra mbere ya kuona mũtumia na ciana nyambaga kuona ngui ciakwa. Gatirĩ mbia harĩ mũndũ ũrĩa ũtathondekaga kahũa nĩ kiro. Ũrĩmi nĩ science, na to science nĩ pure science. Niĩ no njũrie president handũ ha gũtindaga tũkĩrwo ũhoro wa handshake kũgeithania atũrorere ũrĩmi wa iria na tũgũrĩrwo iria wega. Mugambo wa Murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kworeo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene Mugambo wa Murimi umuthi njitikiria kuingira county number 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi ndi Kirinyaga na ndagomana na mundu mugunda-ini umwe uria urateithiriria guthima tiri na macini yake athima tiri moimirira ni hau hari twajitagwo Njogua Kariuki na ndutaga wira wa guthima tiri ni ngoragwo na macini iria irutaga maumirira o hau macini ino ri ithimaga tiri atia. Macini itu uria ikaga ni scanner ni scanaga tiri tugacoka tukameconnect na computer information iyo kana data iyo tugatumira computer itu iria nene ni ihotaga kuanalyze tiri ne gatucokeria report hau tari wa ikorwo ndathimira tiri guku Kirinyaga data iyo gutumwo kuri macini itu iria nene kuria Nairobi igacokia report o hau na report tugathomera riu taha turi. Murimi niguo arehe tiri ri ekaga atia kana wenjaga atia mugunda-ini wake nigetha murimi ahote guturehera tiri wake uthimwo akubatara guthiruka mugunda wothe agitahaga tiri kanini urikuta wa fiti imwe acoke atukane tiri ucio wothe wega atutahere kiruta kiro imwe riu arehe ucio niguo utuhe mbica ya mugunda wake na twarikia guthima tiri ucio wake mugunda ucio wake ukorwo rugamirirwo ni kiro imwe. Riu tondu ni ukoretwo githima tiri ri ni thina uriku wonete muno? Ni thimite tiri migunda mingi muno especially guku Kirinyaga kuria Nyeri na ni tuonete migunda mingi na thina wa acidity kana ina cumbi muingi uguo ni turoria murimi atana gwikira fertilizer yothe ambe amenye tiri wake uhana atia nigetha tiri wake witie fertilizer iria urabatara kuringana na mumero uria arakuria. Uguo roiga andu aingi matiri ma kuringana uria kwagiriire. Tariu andu aingi marimaga kuringana na mutugo ukona mundu ni arekira mugunda wake fertilizer iria itarabatania. For example kaigira turahanda andu meciragia no nginya tuhanda na DAP na matiri maingi maria nyonaga phosphorus ni koragwo iri nyingi muno tiri-ini ukona hatiri wata wa murimi guthina mbena kuongerera phosphorus yo tondu already tiri-ini arabatara kuongerera kindu ta nitrogen kana potassium. Warikia guthima matiri ri mathina maingi kiurimi ri ungiuga marehetwo niki? Mathina maingi tiri-ini marehetwo ni mirimire itu tondu ni kuona murimi ringi na ringi ndekaga crop rotation no atakorwo no akorwo agika crop rotation no akorwo agiteithia mugunda wake tondu hihi ringi na ringi mimera uria irimagwo nditagia fertilizer ya muthemba umwe. No uge murimi ndamenya kiria tiri wake urabatara? Kiria tiri urabatara ni wagiririo ni kumenya no ndugeciririe kiho nigetha uhote kuhe mumera waku kiria urabatara. Tariu ngiwa mahuti maria makonyoretwo kuma mucere-ini na matiri kindu no uhote nginya kurima iko ni urahota kumenya mumera waku urabatara ki bata ni uhote gwikira kiria mumera waku urabatara mahuti-ini macio. Koguo kindu kiu ureciria kiriho tiri-ini ati tondu witagwo tiri na gitiriho nikio wagiririo ni guthimirwo wikire. Riu murimi ri arabatara kumenya atia? Undu wa mwanya uria murimi arabatara kumenya ni ati mimera ngurani ibataraga irio ngurani. Tariu kiria kibataranagia ni kahua tikio mumera ta wa ngwaci ungibatara na kiria ngwaci irabatara tikio mumera ta wa mboga ungibatara na nikio no uhande mbembe ikinye iru wone ni yahira no uhande mirio wone ni yagira wega muno tondu kiria kirabatarania ni mirio ki hau no kiria kirabatarania ni mbembe gitire hau. Ngurie arimi aria ngiri muno nja wa Kenya ri ni makoragwo magithima tiri? Ungithima bururi maria mangi maria mathiete na mbere muno nja wa Afrika murimi athimaga tiri o kimera kuringana na kiria arenda kuhanda tondu arimaga kibiashara no guku gwitu ni guthiwira murimi ni akubatara guthimirwo tiri akaigua uri uri mugeni tondu ona ndoe kana tiri ni uthimagwo aria moe tiri ni uthimagwo maugaga kumenya kwa tiri kana kuria tiri uthimagwo utwaragwo kunene ningi matwara mageterera kahinda karaihu matari marona maumirira mao kimera gigakorwo ni githiu na nikio turehete macini ya kuruta maumirira hau nigetha tuhote guteithia murimi kuringana na urimi wake. Nie hau ndikuongerera no nguheire namba yake niguo hau hangi ngutige nake agigutara uhoro wa tiri. Namba yake ni 0721 547 815 0721 547 815
Nĩ ũrĩa ingĩenda kuongerera nĩ atĩ kĩmera tũkĩte, kana we wĩna kĩndũ ta macani kana kahũa kana marigũ, indo iria cikara mũgũnda-inĩ ihinda iraya, ithimĩre tĩri nĩgetha tĩri waku ũhe kĩrĩa ũrabatara, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ toguo waigua o mwaka atũraga ekagĩra DAP na tĩri wake ndũrabatara indo imwe thĩinĩ wa DAP. Rĩrĩa rĩothe wathima tĩri nĩ ũkwĩrwo tĩri waku ũrabatara kĩ kũringana na mũmera, na ũkorwo ũgĩkĩra kuo na mĩmera yaku ĩke wega. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ kĩa Ngwacĩ, kuma harĩ mũtaaramu ũthimaga ũhoro wa tĩri na agatwĩra tũthimage tĩri hĩndĩ ciothe. Njĩta mũrĩmi namba 1 Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa mũrĩmi. Ciana ciakwa ithomete na mũgũnda, nyũmba ĩno nene ũguo ya mahiga nĩ ya mũgũnda, ona karia gaka wa gwĩkua rĩ kaumĩte oro mũgũnda, niĩ ndĩaga tĩri ta mũthwa. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kuona kĩndũ tiga gũtuya maru matheri, no nginya ũhoe na ũrute wĩra.